makes economic sense that the more women are in these decision-making spaces, that it will translate into, a better run country, a more equitably run country. Amathaine mahwa-inĩ nĩrĩo riboti ya gĩkuũ kĩa Ngavana wa Bomet Joyce Laboso ĩringire bũrũri na mũrurumo mũnene, na hau rĩera rĩacenjia na rĩitu rĩa kĩeha rĩahũmba bũrũri na njĩra nene. Laboso ahurũkirie kĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa kansa, ndwari ĩrĩa yatũmire thabarĩ nginya bũrũri wa Ngeretha tarĩki 29 mweri wa gatano, kũrĩa akomire thibitarĩ-inĩ wa Royal Maiden NHS mbere ya gũthiĩ India, thutha ũrĩa acokire bũrũri-inĩ ciumia 2 hĩtũku na gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. I have been already a member of parliament twice. I don't see any more challenge or inspiration to go again for another term as a member of parliament. And in this politics, you must be able to move, to move ahead. You can't be stuck in one position. So it was by choice. Amutigaire Joyce Laboso aciarirwo tarĩki 25 mweri wa 10 mwaka wa 1960 kũrĩa ambĩrĩirie mũtũrĩre wake ta mũrutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kipsigis. Mwaka-inĩ wa 1990 agĩtuĩka lecturer thukuru-inĩ wa Egerton University. Leadership positions are not given, they are taken. Na kũrĩ tarĩki 25 mweri wa 9 mwaka wa 2008 agĩthurwo ta mũmbunge wa Sotik, gĩturwa kĩrĩa ahũranĩire thutha wa gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina Laboso ũrĩa wakuire kumana na mũtino wa ndege, gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire nginya mwaka-inĩ wa 2017. Mwaka-inĩ wa 2013 agĩthurwo ta mũnini wa speaker. Mwaka-inĩ wa 2017 agĩthurwo ta Ngavana wa Bomet na kũhingia mũtumia wa gatatũ gũthurwo ta Ngavana, marĩ hamwe na Ngavana Charity Ngilu wa Kitui na Ann Mobi wa Kirinyaga, gĩturwa kĩrĩa aranyitĩrĩire nginya gĩkuũ gĩake. Ours is to say this is the winning team. We started as a team, and I want to promise you that we will continue as a team in no more division in Bomet. Kuhakikisha kwamba tumezindua rasmi ilani ya jimbo la Bomet. Joyce Laboso ahurũka na ũkũrũ wa mĩaka 58 na atiga mũthuri na ciana 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.